Kuringana na kamiti ĩno ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ ũrĩmi wa irio na njĩra cia kĩrĩu wa GMO no ũkorwo ũkĩongerera magetha ma irio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra Akenya. Kamiti ĩno yugĩte kũrwo arĩmi no metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, bũrũri no ũhote gwĩtiria thĩna wa irio ũrĩa umanaga na ũgarũrũku wa rĩera. It's important that we as politicians start to fall by understanding and then selling and explaining that to the people. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo, kamĩtĩ ĩno ĩtheretie atĩ irio ikũrĩtio na njĩra ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũingĩ na itingĩkorwo na thĩna o wothe kũrĩ ũgima wa mũingĩ. I'm in a continent where agriculture does not attract the youth and the educated people, but rather one of those activities you do when you have nothing else to do, because you say, okay, this is my last chance, at least let me try if I will get food on my table. Kuringana na seneta wa kaunti ya Nyeri ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno, irio ikũrĩtio na njĩra ici itigũmagĩrwo nĩ tũtambi na oho nĩ ihotaga gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera. If we embrace a biotechnology, we can be able not only to address the food shortage but also save on the many millions of dollars that we use to import pesticides to address coffee diseases or plant diseases or even crop diseases. Kamĩtĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo yugĩte nĩ gũtwara mendekithia kũrĩ mbunge ya bũrũri makwenda ũrĩmi wa GMO ũkorwo ũkĩhĩtũkio na ũtuĩke watho. Biosafety regulatory framework in Kenya is sufficiently robust to ensure safety and to facilitate agricultural innovations. Hamwe noguo mendekithĩtie arĩmi makorwo magĩthomithio umithio wa ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu, kuona namba nene ndĩtaũkĩirwo ũrĩa ũrĩmi ũyũ twarithagio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.